Rĩrĩ ndereti ya rĩendekithia rĩa gũcenjia watho ũkoniĩ kuonana kĩmwĩrĩ ĩrĩ ikinya-inĩ rĩa gũthomwo rita rĩa mbere mbunge-inĩ ya bũrũri. Rĩendekithia rĩa acirithania atatũ a igoti rĩa gũcokia cira riko rĩa kwenda ũgarũrũku wĩkwo mĩaka-inĩ ya rũtha rwa kuonana kĩmwĩrĩ, makĩenda ĩgũithio kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 16, nĩrĩo rĩroretwo igũrũ ta rĩgũkungio watho-inĩ mwerũ. Let's bring experts gako hena experts okorwo nĩ borithi iria cirandirwo na ũhoro wa kũnyitana na mũndũ, okorwo nĩ maũndũ ma rape akorwo nĩ expert, no anyita ona nginya wathi magoti-inĩ majaji marĩa mareka atĩrĩ makorwo nĩ majaji me expert na maũndũ ma sexual offenses. Ũthuthuria wa kambuni ya Ipsos Synovate wonanĩtie atĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ kĩreganĩte na rĩendekithia ta rĩrĩ. Gĩcunjĩ kĩa 70% na ũrũrũ mũingĩ kiugĩte atĩ icio nĩ ciana citakinyĩtie mĩaka ya gũtonyio maũndũ-inĩ ma andũ agima. Gĩcunjĩ gĩa 16% gĩtĩkĩtie atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũgũtũma ciana nyingĩ itige thukuru. Gĩcunjĩ gĩa 10% gĩkauga atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũrehe waganu mĩtũrĩre-inĩ ya ciana, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 8% gĩkongerera atĩ ciana cikwambia kũgĩa nda, mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ na kũruta nda na nditi bũrũri ũtarĩ wona. Gĩcunjĩ gĩa 3% gĩgakindĩra aca yakĩo na kuga atĩ nĩ hĩndĩ ciana cigũkorwo cigĩtonyio hatĩka-inĩ ya kũnyitwo kĩa hinya. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, harĩ icigo ciothe 8 cia bũrũri, gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩkĩo kĩreganĩte na rĩendekithia rĩrĩ na njĩra nene. Gĩcunjĩ kĩa 88% gĩkiuga atĩ ũyũ ti watho ũngĩgitĩra ciana, noguo gĩkehoka atĩ mbunge ya bũrũri nĩ kũhũthĩra woni ũyũ gũtacũkia makinya marĩa megũteithĩrĩria kũgitĩra ciana na rũciũ rwacio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.